Mwalimu Stano uria niwe founder wa thigithigi cia Mwalimu Stano na uria wi ngumo muno kugerera tabarira kana show ino ya thigithigi cia Mwalimu Stano niarikitie kuhuruka na ni ndeto itungire andu muthenya wa umuthi. It has been a sad day, a sad Sunday, more so in the Kikuyu entertainment industry kuria riu Mwalimu Stano niarikitie kuhuruka na ndeto ni irikite kumbuka ciĩgiĩ his cause of death, na aini ni meyumĩrĩtie na njĩra nene muno na Kikuyu celebrities gucakaya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ararĩ mũrata wao and also fellow entertainer in the Kikuyu entertainment industry, na makamũcakaya na njĩra nene muno ona nginya mafans more so a thigithigi cia Mwalimu Stano ona nĩ mayumĩrĩte na njĩra nene muno gucakaya their favorite comedian ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. Na Njũgũa Njoroge nĩwe uma wa mbere gũkorwo akĩrekereria ndeto ici agĩcakaya Mwalimu Stano akiuga nĩ mararĩ na mĩbango ya kũrutithania wĩra hamwe, but sadly he has gone too soon. Na Njũgũa Njoroge agĩpen this tribute kuri Mwalimu Stano akiuga, Mwalimu Stano, you had big plans, you wanted us to work together, I knew your strength, but now you are gone. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani, amina. Onake Jeff Kuria onake nĩamũcakaĩte na njĩra nene muno agĩkiuga Mwalimu Stano, famously known for thigithigi cia Mwalimu Stano, is dead. Kiambu has lost one of the most creative person I have ever come across in my entire career. Rest in peace Mwalimu Stano. Ona nginya Joy wa Macharia onake agĩcakaya colleague wao agĩkiuga Cero FM nĩ morirwo nĩ mũndũ wa bata mũno, agĩkiuga thigithigi cia Mwalimu Stano, rest well Stano, Cero FM has lost a great soul, rest well. Na Jeff Kuria akĩaranĩria na mũrũmĩrĩri ũmwe wake nĩakorirwo akiumbũra atĩ Mwalimu Stano had been ill for a while na he has sadly succumbed. Mũrũmĩrĩri ũmwe akĩũria Jeff Kuria atĩ atĩa what happened to him, na Jeff Kuria niho acokire kumbũra atĩ Mwalimu Stano had been sick for a while, agĩkiuga he was sick for a while, na may his soul rest in eternal peace, arohurũka ũhoro, na our deepest condolences to the family. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.